Thukuru-inĩ wa University wa Kĩrĩ Thukuru-inĩ wa University wa Kĩrĩnyaga nĩkuo maabitha a kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC matabanĩtie mathomo na mataro kũrĩ arutwo na aruti wĩra megiĩ gwĩthemana na ciĩko cia ungumania. Thank you. Kũringana na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ndagĩtarĩ Monica Mwilu, makinyĩrĩte arutwo a yunivasĩtĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mamahandĩra mũthingi wa waragania na wa kwĩrũngĩrĩria mĩtugo mbere ya maingĩrĩte mawĩra-inĩ ma tiriha mathomo. We would urge you or request you to share ideas with EACC to develop apps and other technological tools which can help us fight corruption. Mwilu augĩte o tiga gũkinyanĩria watho na njĩra ya gũikia ngono na gũthitanga ekwĩrwo a ungumania, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩretha njĩra ingĩ cia kũhukia ungumania bũrũri-inĩ gũkũ akĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kugĩrĩria ungumania. I also encourage every young person to register as a voter and use the power of the ballot responsibly. Andũ ethĩ nĩo rũrĩrĩ, nĩo itugĩ cia rũrĩrĩ, nĩcio njamba cia rũrĩrĩ, na njamba cia rũrĩrĩ nĩcio iheaga rũrĩrĩ mwĩhoko atĩ rũciũ nĩ tũgakorwo na rũrĩrĩ rwĩhokeku na tũgakorwo na rũrĩrĩ rwĩna mwĩhoko ruo rwenyewe. Mũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ ĩno Profesa Mĩrĩ Ndung'u akiuga mbara ya ungumania yagĩrĩire kwambĩrĩria mathukuru-inĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ mekĩra kĩo mathomo-inĩ mao na makahĩtũka kĩgerio hatarĩ kũhũthĩra njĩra cia kando. Ti atĩ nĩ ũgakua mwakenya ũgĩthiĩ kĩrathi ũgĩka kĩgeranio ũhithĩte karatathi na rungu. Aca, tũtikwenda ũguo, tũkwenda mũndũ ehokerwo wĩra ũrĩa ahetwo, kana nĩ gũthoma kana nĩ gũthomithia, ũkorwo wĩ mũndũ mwĩhokeku. Arutwo thukuru-inĩ ĩno makĩranĩra gũtwarithia na mbere mathomo maya rĩrĩ kambĩni ĩno yerekeirio yunivasĩtĩ-inĩ ya Egerton. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.